Irathi cia grade ya kana na kirathi gĩa kanana arĩa magĩrĩirwo nĩ gũcoka cukuru ihinda-inĩ rĩrĩ cukuru-inĩ wa Kathuriri ithiĩte na mbere na gũkanyĩrwo kwa ihinda rĩtoĩkaine. Arutwo maracokire cukuru o ta ũrĩa mathĩtwo nĩ thirikari, no marainũka mahinda manini thutha ũcio nĩ ũndũ wa waagi wa cioro cukuru-inĩ ũyũ. Kwĩna cioro igĩrĩ cukuru ng'ima against ciana 57 na arimũ 8. It was not fair. Tutinge contain ciana uko cukuru tondu gutire not even a single toilet. Icio ire vote ndeku na icio tutingiuga mwarimu na ciana no matumire kioro kimwe nacio stiu twina cioro igiri tu. Cioro cia cukuru uyu arutani marauga cia momorirwo niguo barabara yakwo, no arutwo magikinyiria gucoka cukuru iria ciambiriirie gwakwo itire irarika, no na mai ma cukuru uyu ni marengirwo na koguo matingihota kuhingia mawatho ma utheru. Kioro kiria gitai kiriku ana gĩkĩ kĩngĩrĩka no nĩrĩgwe vaina ũgwati tondu wa twana tunini twa grade 4 na no tithie kuthakania tukagwa kuhunira muria tu ni atuthondekere nka ground kau undu ungituma ciana cietu itigakorwe cie thinari. Koguo ni tukumuvoya tu avare ari auke at least ekire slap kana acarie kindu kingi cover. Tugietagira mheshimiwa wetu Musangi Karemba aturikirie cioro tondu twaririe na contractor tukiuga natume ekirite partitioning in case of anything. Aciari aria marahariria arutwo gucoka cukuru ni macakaete kumana na kihĩngĩca gĩkĩ, kuona riu ciana ciao ciahota gutigwo na thutha kĩmathomo. Regwania ni mukanyiririe kĩnie tondu ni ramenya cukuru iria ciengĩ ciana ni irathoma na riria mwana wakwa atakuthoma na tikwa aretererwa syllabus no nginya ikavwe na mundu uria mavetwe ni munini nundu ukathie kuroria riu ni bakuthie na speed nene muno nigetha mavote gukava syllabus ino na arimu maikuo ni irarigwa mwana wakwa araruci nundu wake nundu wa siasa. Nine mweganiru nginya githa ino na korwo ni kwana ingivoteka ithirange wa riu ni wange ngikora ru mwana wakwa ngikorwa tariku mataro ye cukuru nundu nginyagia mwana ekira state aya cukuru ni tukuigwa wega muno agikorwa na arathoma nginyagia ndagikeno. Urugamiriri wa cukuru uyu nduheanite notithi ya riria cukuru uyu kahingurwo, kuona marehoka uteithio wa atongoria ya gicigo giki. Murutani munene wa cukuru uyu akiuga matire na mbeca cia kuigana cia kurekereria tabarira ino. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jehia.